rĩega mũno tondũ rĩu harĩa tũkinyĩte generation ĩrĩa tũrĩ ithuothe tũrĩaga irio hũthũ na rĩu wakorereria atĩ mũthuri nĩ arĩire irio hũthũ mũno akanyihanyihĩrwo nĩ manda cũmba arĩa so itunda rĩrĩ nĩ rĩgũteithagia mũno na ũkĩrĩaga irio icio ũrarĩa hũthũ ũngĩmenyera kũrĩa kukumanga daily rĩmwe tu ũka make sure nĩ warĩa itunda rĩmwe tu rĩa kukumanga nĩ gũgũteithia kũimprove manda cũmba maku kana hinya waku wa kĩmwĩrĩ.